nĩ nguraro iria Hannah Waiganjo arahoneria thibitarĩ-inĩ wa St Peters Muthaiga County ya Kiambu. Nguraro iria arĩa maikaraga kumwe marauga nĩ kĩonereria gĩa thibidi ĩrĩa ngari ĩmwe ya matatũ yathiĩte nayo thutha wa gũikio nja ĩgĩthiaga nĩ ikanga me mwena wa Roysambu. Agĩthiĩ within 1 hour ngĩhũrĩrwo thimũ gũkũ toka Nema Hospital, ngĩũrio ndĩkũ, ngĩmera ndĩ nyũmba, makĩnjĩra na ihenya torĩa kwahotekana thiĩ Nema Hospital. Na niĩ ngĩhũrĩra sister yakwa wĩtagwo Njambi, nĩ athire. Kũratuĩka thutha wa kũmũikia nja, ikanga rĩu nĩ rĩacokire gwĩthara na kumana na morũrũ marĩa athii marĩ namo, ndereba wa ngari ĩyo ndarĩ na wĩki tiga kũmũhanyũkia thibitarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũtwarire thibitarĩ wa Uhai Nema, na atĩ onake nĩ ageretie gwĩthara no akĩgirĩrĩrio nĩ arangĩri a thibitarĩ ũcio. Koro ũrĩa Hannah atihangĩtio, atemetwo mũtwe na guoko na nda. Kuma thibitarĩ-inĩ ũcio, Hannah acokire akĩguthũkio thibitarĩ wa St Peters Muthaiga kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti. Ingĩhoya tu Hannah nĩ kĩhoto gĩake tondũ aikirio nĩ ngari ĩyo ĩgĩthiaga agĩtihangio mũno. Ndarĩ atihangĩtio guoko akainĩka, in fact ona arĩthiĩ taira agatumwo mũtwe na akagũthangwo nda. Na kila kĩndũ nĩ ithuĩ tũragaramika na tũtirĩ na ũhoti ũcio. Njoki augĩte ũndũ ũrĩa matigĩte na kĩriga nĩ ũrĩa ngari ĩyo yarekereirio ona thengia wa kũnyitwo, makĩongerera atĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩtio gwethana na ũrĩa watabanirie gĩko kĩu. Mũndũ ũrĩa wekire gĩko gĩkĩ ona ndĩraigua ngari ĩyo ya KDK ya Nzuri ĩrĩ o wĩra, na twagĩrĩire kũmakinyĩra magatwĩra ona kabangi akuire. In fact nĩguo maratwĩrire ndereba ũcio erire mami witũ wĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ atĩ kabani angĩakuire atĩ tondũ ngari ĩyo ĩngĩrĩ shughuli ciao cia ro mũthenya. Tũramaka mũno. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde nĩ tũracokire gũcemania na ngari ĩyo ĩgĩkuĩra mwena wa Zimmerman, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũnini wa komanda wa borithi Kasarani Muthoni wa Home akiuga ngari ĩyo yanyitirwo nĩ ĩgĩkwo thuthuria mbere ya ĩrekereirio, na Boniface Mwangi ũrĩa nĩ ndereba ũrĩa warĩ nayo arekereirio na bodi ya ciringi 10,000. Komanda Muthoni augĩte metereire Hannah andĩkithie riboti nĩguo mahote kwambĩka ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.